tugakwamukira mitambo-ini mwiroreri wa Inoro TV twina ngatho cia mwanya ni undu wawe gutucagura nigetha tukumenyithie maingi maria matinda makihanika kuma miena itiganite ya bururi na muthenya wa umuthi ta uria turambiririe muthenya wa irani ati turi na riboti cia mwanya cigie utungata wa President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mwaka umwe thutha wao kuoya matamu ma utongoria na umuthi uri muthenya wa mwambiririo ndukariganwo turi na tafarira ya ituge umuthi tugikugwira uturo wa Field Marshal Muthoni wa Kirima rugano ruria tukorwo tukiheo ni mwari wa nyina wikaine ta Miri Mukami ne maingi tukuhaririirie mutauritu na njira ya ciko etagwo Wangari wa Macharia nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Tukiambiriria mohoro maitu, President William Ruto ni anireire guthengerio faini iria igathikirwo andu aria mari na mathire mao makimaniriire mbere ya Januari ya mwaka uyu ni undu wa kwaga kuriha magoti ende mahetwo nginyagia mweri wa gatandatu mwaka turorete makorwo marihite magoti mao. President augete itacukia riri niria kuhuthiria muingi murigo wa magoti na kuonia kwihotera gwa thirikari hari kugacirithia utonga wa bururi hatari kuhatiriria andu amwe. Wangari Maria wa Muigana no ratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Akiaria ari bengi nene ya bururi mucini wa Nairobi, President William Ruto ni anireire kurekerwo kwa mathiri ma faini ya magoti kuri aria matuirirwo mbere ya mwambiririo wa mwaka uyu na mahetwo ihinda ria mieri kenda makorwo marikitie kuriha magoti mao. The Finance Act 2023 introduces a taxpayer amnesty program for penalties and interests accrued as of December 31st, 2022. From September 1, 2023, just this month, to June 30th next year, you will have the opportunity to settle only the principal tax amount of outstanding tax debts incurred before January 1, 2023, as we are waiving penalties and interests over the 9-month period. President augite thirikari ni ihotorete kurehe uiganania na guthengia njira o ciothe iria ingituma andu amwe mahinyiririke kana mahoceke ni magoti. President Ruto aritie hindi ya kuruguria mutambo wa kiriu wa kuhotithia muingi kuigithia honge-ini cia thirikari mategubatara kuoha thabari guthie bengi nene ya bururi. This new innovation, investors no longer need to physically visit central bank's head or branch offices to undergo the manual process of opening CSD accounts, which previously took 14 days and involved laborious manual transactions. Ongereire ati mutambo uyu ni ukurehe utheri na oho kweheria mihinga iria ikoretwo ikiremithia a Kenya aingi na makiria a ikiro cia thi kuigithia na uhuthu. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Wonderful. Rere ruhonge rwa urathi wa riera guku bururi-ini rurathete mbura ya El Nino ikirie kwambiriria riu atongoria kaunti-ini ya Murang'a ni moritie muingi makiria kuma kuria kugumagirwo ni matuika kwihuga. Mubunge wa Murang'a Betty Maina na mubunge wa Mathioya Edwin Mugo nio maikitie ritana riri ta uria Victor Kinuthia aratariria. Afitha ruhonge rwa urathi wa riera guku bururi-ini ni marathite kwambiriria kwa mbura ya El Nino na muingi uria wikaraga kundu kuria kugumagirwo ni matuika ni moritio kwihuga na kuona kaunti ya Murang'a ni imwe gumagirwo ni matuika na muiyuro wa mai riu muingi ni uritio wimenyerere. Thirikari ya kaunti iturathondeka watho uria ukorwo ukihituka mweri uyu witagwo emergency fund na watho ucio ni ukorwo ugitungata andu tacio kuria gukugia matuika makorwo ati gutiri na njira nene mundu aragera niguo one uteithio. Kuringana na mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina na Edwin Mugo wa Mathioya maugite gutire hindi kwagaga ikuo nyumba na indo cia andu guthukanga riria kwagia mbura nene undu uria riu muingi ubatie kwimenyerera. Mahande miti
iyo niyo igiragiriria floods otoria twiraga andu mahande riu aria mahandaga ngongo-ini mamenye iyo niyo megukorwo mekiguni kuri andu aria mahandaga kuria kenda njũĩ-ini turageria kuona uria tungika na mbeca cia emergency cia GCDF gwikira gabions especially kuria gukorwo na matuika macio kuhakikisha ni twa minimize damage. Marauga ta thirikari ni yarire mitaratara itiganite gutigirira gutinaumira ugwati inde kuingi muingi no urona ta gutari na wihaririria mukinyaniru moritie honge cia guthaitira mitino nacio kwihariria wega maritie maya mwena wa Mananga gicwini kia ubunge kia Mathioya kuria maratugaga akuru na miringiti na irio. Ngiribotera Inoro TV kuma Mananga Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Gukinyeria riu andu 600,000 nio mandikithitio mubango-ini wa Inua Jamii ikereka-ini ria keri ria wandikithia wa aria mabatie kugunika na mubango uyu. Uu ni kuringana na Minister wa Wira Florence Bore uria ucerete kaunti-ini ya Nyeri guthurima mihango ya wiyandikithia uyu ta uria Martin Munene aratariria. Akurwaya andu mena mawathe na ikundi ingi meyumiritie kwiyandikithia mutaratara-ini wa Inua Jamii na umuthi magia na mugeni wa mwanya ari Minister wa Wira Florence Bore na augite nginyagia riu andu 600,000 nio meyandikithitie ni ongereire kuga ati thirikari ireheaga akurwaya mbeca hatari gucerithiria na oho ni maragarura uria andu maria mukagira mbeca makiendekithia matumirwo thimu-ini. We are also looking at whether we can be able to pay them through M-Pesa. Our only challenge is when you use M-Pesa, anybody can withdraw that money. The caregivers, the children, and the beneficiary may not really get that money. Gukiri uguo atongoria na akuru makigathiriria ikinya ria thirikari no aria mena wathe makoria thirikari gutigirira ati othe aria marabatara ni mandikithio. Tweciria meciria mandu aria matari na hinya aria ciana iria itari na hinya na tugacokeria Ngai ngatho muno. No tunywe dawa tondu tunyua dawa ta cia pressure kuri andu a cukari na riu handu wa gutinda ugitanga mwana ri ndu akihota kwigurira na ni twikirite bidii na mikakati yothe na nie ndi hot on the program. Digutire mundu no mwe wakeni uratigirira mo turakoretwo naguo ni gukorwo ati turi muico na turi boundary-ini ugakora mundu uria mukorwaruga boundary no akakuregister no muthenya wa muthenya turacokia ngatho muno ngiroria ri mundu riu andu ta ithwiri tumite riu tumite nginya kuraihu ri tutinandikwo gutire na atia ona ithwe tikuga tutire na disability. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene. Matereba a turera matire na weki tiga gukua uritu uria wagiriire wa mirigo kwaga uguo matungane na igutha inene ria faini. Mukana uyu urutitwo ni urugamiriri wa ruhonge rwa waki wa barabara nene Kenha hindi ya mugururio wa kuhitana na matereba aria makuaga mirigo gukira githimi mwena wa Suswa Athi River. Turera ici kaingi ikuaga mirigo miritu cierekeire mwena wa Kampala, Kigali, Burundi na kungi. So we make sure that every vehicle has got weight checks, and because we would be having long queues if we were to weigh each and every truck, Kenha has invested in and leverages on technology to be able to identify vehicles which are overweight and those which are compliant through intelligent electronic systems to be able to clear them as they move. So not every vehicle has to get into the weighbridge station for that. And all our weigh stations, we have got the high-speed weigh motion technology, which does that. Farafara ni standard yayo ya gwakwo no wae wakiria urito wa ngari uthukie bara ugathi ku insight andu ona andu wa bridge makurugamia uthime ngari ugakora ni ku insight public muikagirie mahiga thigari na thigari ukamenya citikuite mahiga ikuite mucinga nigetha igeri kurora watho. So ni go request andu itu murore muno ni officer uri urugamirire thigari iria ikoragwo iatacitwo Kenha ni Inspector General wa borithi tuhote guteithania na ruhonge ruru rwa Kenha kurumirira mauru na gucunga barabara citu iria ikoragwo ciakitwo na mbeca nyingi
wira witu guku we bridges ni wira muhuthu ni wa kurumirira na kumenya kuona ati watho ni urarumirirwo uria kwagiriirwo na tukiruta wira ucio turutaga wira kuringana na sheria iria iri kuo guku bururi-ini wa Kenya. Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki anyitiriire ati bara ya ugumania utungata-ini wa muingi ndigutigithio na marihi ma utungata wothe marianekagwo ringiriro-ini ria wabici ya thirikari handu mundu wothe arona. Akihingura wabici ya Chifu mwena wa biashara Thika kaunti-ini ya Kiambu, Kindiki anyitiriire ati marihi ma utungata o mothe thirikari-ini magiriire gutaririo muingi na thiomi cia Githungu kana Githwairi kana ruthiomi rungi o ruothe ruria muingi ugitaukirwo na ihenya. Kindiki no augete ati aruti wira a muingi ni megwikira kirore uiguithanio wa utungata mwega niguo kurora aria mangikorwo makiaga gutungata ta uria President William Ruto eranire hindi ya kumatha kura. Sera ya serikali hii ya kuhakikisha kwamba hakuna maneno ya rushwa katika ofisi za serikali. Hakuna ofisa wote wa umma ako na ruhusa kuitisha ongo ili apatiane huduma ambaye inatakikana kupatianwa bure. And in case a certain service requires the payment of statutory charges and fees which are gazetted, then the service charter must provide the services where government fees are applicable. And as you are aware, the government has directed there will be no payment of government fees in cash again. All payments must be done electronically so that to ensure that we do not have a corrupt environment. Mmeona na mwiroreri maundu macio megie ungumania ni mamwe ma maria turamurika umuthi riboti-ini cia mwanya cigie utungata wa President William Ruto mwaka umwe thutha wa kuoya wathani. No gukinyiria hau tukinyite tobe twikirie o hanini tu no ni turacokereria. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Ndugu gatagati ga bururi wa Kenya na mabururi mangi iri na bata hari kugacirithia uiguano wonjoria ugendi na thoko ya indo itiganite kuria bururi wa Kenya wendageria mabururi makiria igana ria 70 indo itanyihiire 3,000 naguo ukenderio indo itanyihiire 4,000 ni mabururi igana ria 90. Na ta uria Kate Muthoni aratariria riboti-ini ya mwanya ya ratiri ya Ruto ndugu-ini ya Kenya na mabururi mangi. Umwe wa maundu maria Ruto akoretwo akigeria gukinyaniria ni urumwe wa mabururi ma Afrika niguo kugacirithia urumwe wa mabururi maya o hamwe na gutigirira ati andu a mabururi maya ni macera mabururi mangi matari na visa. William Samoei Ruto. Thikũ mũgwanja thutha wa William Ruto kwihitithio ta president wa gatano wa Kenya niguo ohire thabari yake ya mbere nja wa bururi agithie mathiko ma Queen Elizabeth bururi-ini wa Ngeretha kuria hindi ya icera riu agire na mweke wa gucemania na president o hamwe na atongoria a mabururi matiganite. Ihinda-ini ria mwaka umwe riria akoretwo wathani-ini, Ruto acerete mabururi-ini 14 ma gitaru kia Afrika maria ni hamwe na Tanzania, South Africa, Ethiopia, Uganda, Egypt na DR Congo, na icera-ini riake bururi-ini wa Zambia hindi ya kigomano kia 22 kia mabururi ma komesa ni endekithirie mabururi ma Afrika makorwo na urumwe na mambiririe kuhuthira mbeca ihuanaine gutabania thuguri niguo kung'ethanira na thina wa unyihu wa dola. Our traders are struggling to make payments for goods and services from one country to another because of differences in currencies. And in the middle of all this, we are all subjected to a dollar environment. Kenyans want to pay for Tanzanian goods in dollars.
Tanzania wants to pay for DRC goods in dollars, Egypt wants to pay. Why are we bringing dollars in the middle of our trade? Nja wa gitaru kia Afrika Ruto acerete mabũrũri 10 maria ni hamwe na Ngeretha, Amerika, Faraja, Jerumani, Israel na South Korea. Na hindi icera riake bũrũri-inĩ wa Faraja ni akorirwo akiaraniria na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya thĩ o hamwe na mũrũgamĩrĩri wa IMF kuria amoririe mahũthĩrie Kenya mũrigo wa kũrĩha ngombo na njĩra ya kuongerera kahinda karia bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũrĩhĩte ngombo iria ũrĩ nacio. When we talk about financing, we're not talking just about loans, as my brother has said. And especially if we are getting loans 5 times more expensively than others. Kuona muigana wa shiringi bilioni 400 ni cirerikana itumagwo guku bũrũri-inĩ o mwaka ni Akenya aria maikaraga mabũrũri-inĩ mangĩ. Thirikari ya Ruto ni yambĩrĩirie wabici ya mwanya ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja nĩguo kũmũrĩka mathĩna ma Kenya aria marĩ nja wa bũrũri, kũmahe handũ ha kũrugũrĩria maratathi mao oro hamwe na kũmahe mweke wa kuona mawĩra ma gĩbũrũri. Want to take care of Kenyans in terms of getting their passports, getting visas, and all that, getting their documents renewed. You give birth to a child in the diaspora, they need a passport, they need IDs, you need your documents taken care of. Kenyan in crisis over there. We are there also championing for Kenyans to get international jobs, United Nations jobs, senior positioning. So it's basically taking care of Kenyans who go to the diaspora and also growing the amount of money we get from the diaspora. Kumana na wigi wa riboti cia Kenya kuherithio na amwe kuragirwo mabũrũri-inĩ ma nanja kuria mathiĩte kurutĩra wĩra, ministry ya maũndũ ma nanja ni yambĩrĩirie mũbango wa gũtũma ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia ministry-inĩ ĩyo iria irongoreirie kwe Akenya mũkana wa mabũrũri maria marĩ na ũgwati wa kuherithania na kunyitana mĩgwate. We have so far rescued about 86 Kenyans who have been smuggled out, who went to work in some countries as ICT experts and then taken in as slaves. Women were taken in as sex slaves. People were tortured. People were locked up in different countries and they went there just to work. And we'll be saying, wishing travel warning, saying, don't go to this country. Go to this country at your own risk. Don't take these jobs in these countries because you will get abducted. Kiumia kimwe mbere yake gukinya mwaka ũmwe wathani-inĩ, Ruto ni aratongoririe kĩgomano kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kuria anyitire ũgeni atongoria kuma mabũrũri matiganĩte. Na hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ augire ica-inĩ ikuhĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na itanya rĩa gũtiga gwĩtia andũ a mabũrũri mangĩ visa rĩrĩa maracera. We are having a conversation as Kenyans. In a few months, we are seriously considering abolishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa. Oho kĩgomano-inĩ kĩu, Ruto ni akomithirie kuongereka gwa ciĩko cia atongoria a mbirarũ kuhagũra kĩa hinya ma president a gĩtarũ kĩa Afrika. Riboti cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria mabũrũri-inĩ ma Niger na Gabon kuria Ruto augire ni ciĩko iragarara kĩhoto kĩa mũingĩ ya gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda. We must not allow our continent to slide back into military dictatorships because we have failed to listen to the people. Thabarĩ iria Ruto ohete nja wa bũrũri oro hamwe na atongoria a mabũrũri matiganĩte arĩa hotete kũnyita ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ ta president wa Iran Ibrahim Rais, senator wa America Chris Coons, barothi wa America Meg Whitman hamwe na minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Russia na atongoria angĩ nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wake harĩ kũgacĩrithia ndũgũ na thũgũrĩ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩrora ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mũbango wayo wa kũgacĩrithia mũtũrĩre nĩ ĩkĩrĩire mũno ũgima wa mwĩrĩ o ta ũrĩa yeranĩire thĩinĩ wa manifesto yayo. Mũbango ũyũ itanya rĩaguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũkenya ũgũtangĩka nĩ kwaga ũrigiti nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Wambui wa Macharia nĩ aramũrĩka makinya marĩa makinyũkĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza mwaka ũmwe thutha ũcio. Gatagati-inĩ ga ũtonga mũingĩ ũrĩa wĩrahagĩrwo nĩ o bũrũri, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mombaga mũthingi wa bũrũri wĩhotete. Na nĩkĩo thirikari ya Kenya Kwanza yombire mũthingi wayo ciĩranĩro-inĩ cia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ.
Mubango-ini uyu makiranira gutigirira gutire mu Kenya ukugieka agicario rigitani ni undu wa wagi wa mbeca ona kana mitaratara mikinyaniru. Mubango uyu ukiharirio Kenya na thĩ yothe yagomeirwo ni murimu wa COVID-19 uria wauburirie king'ang'a-ini ubuthu wa mibango ya ugima wa mwiri kaunti-ini itiganite. We have committed to the people of Kenya that we will have a universal health insurance that will make sure that every Kenyan will go to hospital and they will walk away without paying a penny. Ona gutuika ruhonge rwa ugima wa mwiri ruri rungu rwa thirikari cia kaunti itemi ria thirikari nene ritingiteanirio na nikio thirikari ya Kenya Kwanza yokire na mubango wayo wa kugacirithia ugima wa mwiri matura-ini no rio rakurikana ta afya bora mashinani. Handu ha gutura mundu athia thibitari ukona thibitari cihurire ni undu wa maundu mangi mangihotire kurorwa mucii ni gukona health officer marithiuruka matura-ini andu 100 nyumba 100 cikaheo health officer omwe uri urithia kurora kana BP yake iguru kana mena sukari kana ni manyuite dawa. Tutawalipa pesa kila mwezi, hawakuwa wanalipwa na county itatoa 50%, national government ya William Ruto itoe 50%, tuweze kuwa tunawapatia kitu inaweza wafanya waendelee na kazi. Mutaratara uyu utiritwo ni itugi inya iria nicio urugamiriri wa kimbeca ruhonge-ini rwa urigitani wandikani wa atungati a arwaru ugaciru wa indo iria ihuthikaga ona mitambo ona uhimbiria wa mitambo ya kiriu. Ono ucio ni mubango uria mwega muno tondu kahinda kaingi thibitari cikoragwo na andu ingi tondu mundu ni homa arwarire na ndagitari angiathithia muone ni no dawa cia homa ni kuna ni amarithia marikona dawa cia pressure, dawa cia homa, dawa cia sukari no kona muciari ndaritinda gwakigio muno. Tutirenda andu makweringi ni sukari na ndakame ante kwambata tondu nduraici ruokethagiriria bau bakunyomboka ndimirwa vo. Mwaka umwe thutha wa kwanirira mubango ucio mutaratara woria ukurutithio wira ni wambitie kwarirwo thirikari igikirira urugamiriri wa kimbeca na kuria ikuma. Ihinda-ini riri kuri na mubango wa kumulika keri kiria a Kenya marutaga ta marihi ma NHIF. Wale watu wa chini, mama mboga na wengine ambao hawana pesa ya kutosha walipe chini. Niliwaambia wale wanalipa 500 watalipa shilingi 300. Ni undu wa nginya mundu uria withi muno ri ni arona ati ni akuhota gukorwo na keru akihota kwirihira. Miaka yo ni tigarite kuma shilingi 500 tugaikuruka 300 ingi murio na tuikaikuruke thi tukinye 200. Ginyagia riu mutaratara wa gucaria mbeca cia urigiti no uragerera mogaruruku na kanju ya minister ni endekithitie NHIF ihaneta yagayukanio maita 3. Mendekithitie gukorwo na kigina kio rigiti matura-ini kuhotithia thirikari gutuma mbeca imwe kwa imwe kuri thibitari cia matura, kigina kia uiganania gutigirira gutiri mundu wahatiririo ni murimu ni kwaga mbeca, ona kigina gia guthingiciriria mirimu ya hinahi ona ndwari ingi ndito cia kansa iria itigite micii mingi na kigiriko. Mendekithia maya ni nginyagia mahitukio ni bunge ndio tuweze kutatua matatizo ya magonjwa ama afya, kwa sababu kufikia sasa watu wengi wanauza mali yao, watu wengi wanauza ng'ombe, wanauza nini kwenda kulipia mambo ya hospitali. Acio itigatwikete mundu aruta neta kurira cieka atia ni arona returns cia ciringi cio 300 nigetha tuhote gukorwo tugikuria nyamu ino ya NHF. Thibitari nyingi onacio no irekirira mitaratara ya kugacirithia utungata mathibitari-ini, uguri-ini wa dawa na mitambo na gutigirira ruhonge ruothe ni ruratwarana na mogaruruku thi yothe. Watho ni muhariririe gutigirira ati ruhonge rwa ugima wa mwiri ni rwahimbiria mitambo ya kiriu. Uguo no twihoe korwo no kuhoteke national government ikorwo igitirira muno thibitari nigetha arwaru matikahote gukorwo makiaga dawa. Mubango mugima wa kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri uri kioneki-ini gia Kenya kia mwaka wa 2030 ona mutaratara-ini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Na riu a Kenya makuma na gweterera mone kana mogaruruku maria mekitwo na maria megwikwo ni mekurehe maciaro mega ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni wa Boi wa Masheria.
Thegio wa Bui wa Macharia ni undu wa riboti yo tugithie na mbere mwaka umwe thutha wa President William Ruto kwa muradudu yake ya maminista. President aroneka ta ambiriirie gukorwo na nganja na uruti wa wira wao, kiuria kinene ari kana ari na reciria ria kufuta amwe ao kana kumacenjania. Ritana riri riukite riri President aguthitwo igutha inene ni igoti thutha wa giturwa gia CAS guteanirio. Muriuki wa Muchoki ni arathathaura uria aria mamuritwo iturwa-ini itiganite thirikari-ini ya Kenya Kwanza mararuta wira na mugaruruku maria matanyitwo President agiaga kuiganira na wira wao. Kuringana na gatiba gicunjĩ kĩa 152 President ndagĩrĩire gũkorwo na maminista manyihĩire 14 kana makĩrĩtie 22. Tariki 27 mweri wa 10 mwaka mũhetũku nĩrĩo arume na atumia arĩa mamurirwo nĩ President gũtuĩka maminista na makĩhĩtũkio nĩ mbunge mehĩtithirio thingira-inĩ wa iregi. Gĩcunjĩ kĩa 152 gĩa gatiba mũhari wa gatatũ ugĩte minista ndangĩkorwo arĩ mũmbunge. Oguo amwe arĩa mamuritwo ta maminista no nĩ mathurĩtwo mbunge-inĩ nene na ya Senate no nginya mangĩeherire iturwa-inĩ ciao. Alice Wahome ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara, Kipchumba Murkomen ũrĩa warĩ senator wa Elgeyo Marakwet na Eden Duale mũmbunge wa Garissa Town magĩtiganĩria iturwa ciao na gũkĩgĩa na ithurano nini icigo-inĩ iria marũgamĩrĩire. Ndudu ya maminista ĩrĩ na ateti na andũ arĩa matarĩ ateti arĩa makoretwo makĩruta wĩra honge-inĩ ingĩ nene na kambuni-inĩ kĩũmbe cia kĩmabũrũri. Harĩ arĩa manakorwo marĩ ateti nĩ minista wa Iganda Moses Kuria ũrĩa hau kabere wahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kiambu, minista wa barabara Kipchumba Murkomen ũrĩa warĩ senator wa Elgeyo Marakwet, minista munene Musalia Mudavadi ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ũrĩa warĩ senator wa Tharaka Nithi, minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Malindi, minista wa mĩhaka Eden Duale ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa Garissa Town, Alice Wahome wa Mai nake akoretwo arĩ mũmbunge wa Kandara, Alfred Mutua wa maũndũ ma nanja ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa maendeleo Chapchap, Soipan Tuya wa marĩa maturigicĩirie nake akoretwo arĩ mũmbunge wa kaunti ya Naroko, Mithika Linturi wa ũrĩmi akoretwo arĩ senator wa Meru, Eliud Owalo wa ũkinyanĩria anahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Kibra no kĩhotwo nĩ Imran Okoth mwaka wa 2017. Salim Mvurya wa Wenji wa Mahiga Magoro nake arĩ gavana wa Kwale na Babu na Mwamba wa Mathako ũrĩa wanakorwo arĩ mũmbunge wa Budalangi na mũtongoria wa kĩama kĩa Labour Party of Kenya. President wa hau kabere Uhuru Kenyatta na rĩu President Ruto mamũrire amwe a andũ arĩa manakorwo marĩ ateti na mwĩhoko atĩ nĩo magũkorwo marĩ itugĩ na waya gatagatĩ ga kũgitĩra President maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na gũtungatĩra mũingĩ ta maminista. Arĩa matakoretwo ũteti-inĩ nĩ Susan Nahumicha wa ũgima wa mwĩrĩ, Penina Malonza wa ũgendi, Zachary Njeru wa mĩgũnda, Profesa Njuguna Ndung'u wa kĩgĩna, Rebecca Miano wa mabũrũri ma Afrika irathĩro, Ezekiel Machogu wa gĩthomo na Florence Bore wa ũruti wĩra hamwe na Simon Chelugui wa thothaitĩ. Ona mwaka ũtathirĩte, President Ruto aroneka ta anjĩtie kũgĩa na nganja na arĩa ahete wĩra ta maminista. Hĩndĩ yao gwĩkĩra kĩrore kandarathi cia ũruti wĩra thingira-inĩ wa iregi, President augire amwao maroneka ta matarĩ marataũkĩrwo nĩ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra. Many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. Gũtetio kwa maminista amwe kwanjĩrĩirie na gũcererwo kwa minista Kithure Kindiki na Moses Kuria igongona-inĩ rĩu rĩa gwĩkĩra kĩrore kandarathi cia ũruti wĩra. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. Abunge onao nĩ makoretwo magĩthũrima maminista thutha wa mbunge gũcenjia watho wa ũruti wĩra wa mbunge na gwĩtĩkĩria maminista gũthiaga mbunge o mũthenya wa gatatũ o kiumia gatagatĩ ga thaa 8:30 na thaa 11:30 nĩguo morio ciũria ihutanĩtie na ministry iria marũgamĩrĩire. Ũmwe wa igũtha rĩrĩa President Ruto agũthĩtwo nĩ igoti ũtongoria-inĩ wake gũkinya rĩu nĩ gũteanĩrwo gĩturwa gĩa CAS thutha wake kwamũra ma CS 50 ministry-inĩ itiganĩte. Igoti inene rĩateanĩirie gĩturwa kĩu thutha wa kĩama kĩa mawakiri LSK na Katiba Institute gũthiĩ igoti-inĩ. Gũkinya rĩu gĩturwa kĩu gĩtirĩ kĩihũrio.
Gĩturwa kĩrĩa kĩngĩ President Ruto aroneka ta ahũthĩrĩte gũcokeria ngatho athiriti yake na arĩa mamũnyitire mbaru nĩ gĩa chairman bodi-inĩ itiganĩte. Gavana wa tene wa Meru Kiraitu Murungi ũrĩa waingĩrire kĩama-inĩ gĩa Kenya Kwanza na kuma ODM amũrĩtwo ta chairman wa bodi ya National Oil Corporation kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma mweri wa kana mwaka ũyũ. Gavana wa tene wa Tharaka Nithi Samuel Ragwa ũrĩa wahũranĩire gĩturwa gĩa seneta wa Meru no akĩaga gũthurwo na akĩamũrĩtwo ta chairman wa bodi ya rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB. Rĩrĩ nake ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Makueni Adeline Mwau na kĩarũgamĩrĩire bodi ya nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Ũhoro ũyũ ũgĩũka thutha wake kuma kĩama-inĩ kĩa Wiper na kũingĩra Kenya Kwanza. Rĩrĩ nake Anthony Mwaura amũrirwo gũtuĩka chairman wa bodi ya KRA. Hau kabere Mwaura nĩwe warĩ chairman wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA. Gavana wa tene wa Taita Taveta John Murutu ũrĩa wagũire gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa Taita Taveta kĩrĩa kĩahotirwo nĩ Andrew Mwadime nake amũrĩtwo ta chairman wa bodi ya rũhonge rwa ũrĩmi nĩruo Agriculture Finance Corporation. Ũmwe wa andũ arĩa angĩ mahotete gũtungata thirikari-inĩ ya hau kabere na ya Kenya Kwanza nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki Charles Hinga akĩnyitĩrĩra gĩturwa o kĩrĩa anyitĩrĩire ministry-inĩ ya waki hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ũtongoria wa President Ruto ona kũhana oro ũguo ndwagĩte ciĩko cia gũcambithia thirikari. Minister wa wonjoria Moses Kuria akĩhũthĩra mĩario ya ũrathoni kũrĩ andĩki a mohoro thutha wa nyũmba ya mohoro ya Nation kũmũkuruhania na ungumania wa kũrehe maguta ma kũruga bũrũri-inĩ. Nimaliza nyinyi watu wa media kusema Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Mĩeri ĩgũka President Ruto arĩ na kĩbaro gĩa gũtigĩrĩra arĩa othe mararuta wĩra rungu rwake nĩ mahingia ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ na maga gũconorithia thirikari ona gũtuĩka arĩ na mahinya ma gũcenjia arĩa amũrĩte honge-inĩ itiganĩte kana kũbuta wĩra arĩa arona magĩrĩire kũbutwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kuma cia wamũrani tũmũrĩke ciĩgiĩ ungumania. Mwaka ũmwe thutha wa President William Ruto kuoya matamu ma ũtongoria, ciugo cia mũrũgamo mũrũrũ wĩgiĩ ungumania itirĩ irahwa kanua-inĩ gake, akĩhĩta kwaga kuonera ũka na ũritho. No ciugo ici itigĩrĩtie wathani wake ũkorwo na maroro na kũbutwo kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu na maabitha angĩ anene rũhonge-inĩ rũrũ no mamwe ma makinya marĩa President ahũthĩrire kũgarũra ciugo ciake ituĩke ciĩko. Nini thutha wa President William Ruto na munini wake kwĩhĩtithio gũtongoria, mamwe ma macira marĩa mateanĩirio nĩ igoti nĩ wa munini wa President Rigathi Gachagua wa ciringi bilioni 7.4. Na ona gũtuĩka cira ũyũ wateanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu, nĩ itua rĩekĩrire a Kenya njiriri cia mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kũrũa na ungumania. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ icoka iria ciothe irabatarania kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ arĩ nacio na koguo ndarĩ na kĩgwatio. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Aisha ikuhĩ kwerekerio marũrũ ma President nĩ arĩa augĩte matũmĩte mbeca cia mũingĩ imerio nĩ kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias, no mbeca icio citirĩ ciaguna Kenya arĩa marehaga igoti. Hakuna kesi tuta entertain hapo. Kesi watoe na wao wenyewe watoke. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni. President akioneka gũkĩrĩra arĩa kũringana nake marahinga bara ya ungumania tondũ hĩndĩ arenda kwera ungumania ikinya gũtiagaga andũ a kũrũgama nao. I am actually shocked that anybody in Kenya, any person in Kenya can defend corruption, can defend wastage, can defend what has made this country go backwards. The sugar industry here imezama kwa sababu tunaleta pesa ya serikali, mabilioni inapotea.
tunaleta pesa ndio hiyo, tunaulizwa lipa wakulima, sijui lipa wafanyikazi. Hapana, it cannot continue like that. Amwe aria mahiuririe rucemio ni uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Josephine Boro hamwe na maafitha angi anene ruhonge-ini ruru. Ungumania ruhonge-ini rwa KEMSA watwaririire bururi kurwo ni kandarathi iria yaheanitwo ni gikundi kia Global Fund ya kurehe neti milioni 10 cia malaria guku bururi-ini. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tunakubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from. No na kirwaga na ugumania, President ni ahithuritie muhinga wake munene. There are people in our judicial system who are facilitating corruption by working with the corrupt. That is why certain cases go to certain judges, because they are part of the corruption enterprise and the corruption industry in Kenya. And I want to tell you, all these collaborators, we will deal with them firmly. O ni thegio wa President hindi iria ihitithagio kwiranira kweheririe ruhonge rwa magoti mihinga yothe iria yatumaga maremwo gukinyaniria wira wao. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. These resources will support the bottom-up scaling of justice by increasing the number of small claims courts from the current 25 to 100. Na akimurikaga aruti wira a thirikari arauga ona muingi ndutigitwo na thutha hari kuhuhiriria mwaki wa ungumania. Those who are used to stealing public resources, those who use politics to protect thieves and the corrupt, those who have big friends in big places, I want to announce that their time is up. Nitakaza kamba kwa wafanyikazi wa serikali, lakini hata na nyinyi wananchi mkaze kamba upande wenu, kwa sababu ukiruhusu jirani yako aendeshe ufisadi atakosesha nafasi ya mtoto wako. Maroro maugumania marumirire President ginyagia gwa Keja na hindi ya ishara yake kaunti ya Uasin Gishu hindi ya kigomano kia magavana aikari mamutindikiririe anirire murugamo wake iguru rigie kigiriko kia arutwo aria makungirio wara na mbeca cio ikiurira meruirwo mweke wa guthomera thi cia nanja. Kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. Thuguri ya kurehe maguta ma kuruga kuma thi cia nanja uria werikanaga kandarathi ciaheanirwo kuri kambuni kiumbe cia andu mari na arata thirikari-ini ningi itumite ya Kenya magie na nganja na itanya ria thirikari ya Kenya Kwanza ria kuhukia ungumania. President augite de kuruta wira na mahahura na Kenya nimekuona cieko. Nasikia watu wengine wanasema nimethreaten mtu. I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat. Msifikiri ati ni kutisha watu. Hakuna kutisha. Wezi na wakora na wale wanataka na kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya. Kiria a Kenya marehoka ni ati ciugo nduru cia President cigie ungumania ni irakinyira aria magirirwo ni kuigwa niguo kwehereria thirikari yake maroro ma ungumania maria matuire marumirire ona thirikari cia na hau kabere. Girifotera Inoro TV Jetago Gathoni Wajihia. Na mweroreri ona muthenya wa rucio no tugakorwo na riboti ingi nyingi tugaikia kabiru utongoria wa President William Ruto gukinyiria hau tukinyete twambe twikirie o hanini tu no ni turacokereria na mangi na tugicokereria thiini wa ituge turakongwira muturire wa njamba ya Maumau Field Marshal Muthoni Kirima.
tugakwamukira orege mitambo-ini na riu tukaigira tabarira-ini ya ituge ucamba wa Field Marshal Muthoni wa Kirima ni undu aria othe mahutanirie nake muturire-ini wake matangiriganirwo na Kenya makinyitanira kumucakaya na kuririkana muturire wake. Mwari wa nyina nake Miri Mukami aramuririkana ta gituge to gia family yao no ni gituge gia bururi uri wothe. Ruri ruru rwa kweja njuĩrĩ ciake iria arerete kuma rĩrĩa arĩ gĩthaka-inĩ kũrũĩra wĩyathi rwarĩ kũringana na Field Marshal Muthoni Kirima kuonania atĩ bũrũri nĩ ũthiĩte ũkinyanĩirie wĩyathi ũrĩa we na njamba ingĩ cia maumau marũĩrĩire. Nowe wa famĩlĩ yao kũringana na mwari wa nyina Miri Mukami waingĩrire gĩthaka mbara-inĩ ya kũingata mũthũngũ na ta ũrĩa atambũrĩtwo nĩ bũrũri nĩ ũndũ wa itemi rĩake mbara-inĩ ya wĩyathi noguo atambũrĩtwo kwao mũciĩ. Aiguaga baba na mami makiuga he mũirĩtu wao wathiĩ gĩthaka wĩtagwo nyina Thonjo na nĩwe ũratũma mathĩnio nĩ thirikari ũũ. Ona gwitũ mũciĩ ũĩkaine nĩ mũndũ njamba, nĩ njamba tondũ baba witũ rĩ augaga niĩ ndagĩire njamba netagwo nyina Karuoya, njamba ya mutimia. Itemi rĩa Muthoni mbara-inĩ rĩtingĩringithanio na rĩa atumia angĩ arĩa manyitire itemi tondũ o marutaga mawĩra mangĩ ta gũtwarĩra arĩa marũaga irio nowe arĩ gĩthaka akĩrũa. Niĩ ngwĩhoka arĩ na ũrũme wake ahetwo nĩ Ngai wa mwanya tondũ ũrũme wake ona ndiũĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, ndagĩtire mutimia mathiĩ nake, athire arĩ o wiki naumĩrire arĩ o wiki. We nĩendire kũrũa tondũ arĩ na ũcamba itangĩhota gũtaũra warĩ ũrĩkũ tondũ ona ndakĩrĩ na mutimia maumanĩrĩrie, ona mutimia ũngĩ eringĩrĩirie gũthiĩ acame aigue ũrĩa kũrĩ oraga atararĩte thikũ igĩrĩ agacoka na thutha nake akauga ngatiga ndaumĩra na kĩ na bendera. Ti rũgendo rwarĩ rũhũthũ na kĩrĩa gĩatũmaga agĩe na ngoro ya gũthiĩ na mbere nĩ maciaro ma mbara ĩrĩa anyitire itemi. Agateng'era akahungura kũndũ kwĩ njogu na itiramũranga arathi ahungurĩte biũ, ona kũrara mũtĩ igũrũ, ona gũthiĩra kũndũ kũrĩ mbĩkuru ĩrĩ kĩeha na Ngai akamũrũngia kuo. Arĩ na ruo rũingĩ mũno arĩ kũu mũtitũ, augaga aiguaga arĩ mũtitũ agũthiĩ na hinya wa kũrũĩra bũrũri ũyũ akaumĩra na bendera tondũ kĩrĩa erirĩte nĩ kumĩra na bendera. Rĩu wĩra ũcio wothe arutaga akaumĩra na bendera. Na ona bũrũri ũgĩcakaya gĩkuũ gĩake arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92, famĩlĩ yake ĩrĩ na maũndũ yathomire kuma kũrĩ we na nomo ĩngĩenda andũ othe matũrie. Niĩ kaũndũ ka Field Marshal ingĩririkana wega na no kũingĩra andũ matũrie no ka wendani tondũ ona angĩathire ha o wendani, ona angĩaikarire o wendani, mũndũ ndakae kwĩenda tondũ ona tũrĩ mũtitũ rĩ mboco ĩmwe nĩ twenyũranaga, mboco ĩmwe na ĩgatũigana. No tuone maciaro marĩa arutaga tondũ rĩrĩ ona ndagĩka ĩno ndĩrakĩmona ngakĩmenya mwarĩ wa maitũ nĩ arutire wĩra mwega akiumĩra na bendera. Nao andũ ethĩ arĩa rĩmwe mangĩaga gũtaũkĩrwo nĩ thogora wa wĩyathi ũrĩa maretĩra ũmũthĩ, handũ ha kũrũra ũguo matũre morũraga magerie gũthingata nginyo cia mutimia ũcio warũĩire bũrũri ũyũ na mũico kabitha aumĩrire arĩ na wĩyathi. Handũ ha gũtũra morũraga angĩ marorũragwo kũnyua indo itarĩ na kĩndũ irĩmarehera na itarĩ mateithia, ngauga merute na Field Marshal tondũ nĩ mbica njega mũno ya kwĩrutwo na mũndũ arĩ o wothe. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩkũngũĩra mũtũrĩre wa Field Marshal Muthoni wa Kirima, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.
tukaingira iharo-ini thutha wa ngumo na wathi wa Julius Yego kuhwererekera mathako-ini ma gwikia itimu, riu kuri na mwihoko thutha wa Anthony Mawira kuma kaunti ya Meru kuga ni ehariirie gukahotanira Kenya midira mathako-ini ma gwikia itimu mbeteka-ini cia Olympics. Mawira akoretwo akinora kiharo-ini gia Kinoru agiteithiririo ni coach Joel Muguna uria ukoretwo kimuno akinora Mawira kwa ihinda iraya. Muoroto wa Mawira ni gwikia itimu uraihu wa mita 90 na nginyagia riu akoretwo agiikia uraihu wa mita 77 iria ciaya kumuteithiriria kwigwatira tigiti wa Olympics. Watu mmekuja kwa uwanja mmepata na mmeona nyinyi wenyewe, mmeona nimeweka 77 meters. So sikuwa na hizo meters kitambo. Basi hii kulingana na vile naendelea mazoezi na naendelea nikimprove na sasa niko sawa. So ndio tukaamua nikuwe manager, his new young manager. Ndio tufikie mbali na yeye, plus his potential is the best. Mtu anaweza enda mbali na sisi tuko ready for the Olympics. Gatho cia mwanya mwiroreri ni undu wawe wakorwo kinyitanira na ithuĩ kuma hindi ria twambiririe nginyagia haha turatirihira. Thengio muno na ngakihoka riu ni wataukirwo ni uria bururi weikaire na ririkana riboti icio cia mwanya cigie utungata wa President William Ruto thiini wa mwaka umwe no igagukinyira muthenya wa rucio na njira nyandanduku kana tukimurika honge ingi itiganite. No mutori witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia, nie njitagwo Gathoni wa Njihia na riu tugugutigana na tafarira ya wonjoria na uthunduri. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umothe na ngunyitogene thiini wa session ya Inoro TV makinya mathaa ma gutonya thiini wa biashara tungetira cirathi na mbere na kwigarura thiini wa kundu gutiganite gwiraga ndi mwonjire na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge mbere ya ngwirite kuria nguceretie umuthe na mugeni witu wa muthenya wa umuthe kiria ekaga nyambe ngetie SMS cigano na kuria kwa SMS yako ya 22488 ndomwe na haria ha Facebook yakwa ya Ng'as Njoroge na ya Inoro TV. Umuthe ndirageithia mabishop matheri mundu gwitwo Bishop Thegana ugeithika muno mutungatiri-ini ngatho na ningi ndikiririe na Bishop Gasha wa Njiriri acio marugamirire aria aingi mokete kwitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyaniria. Very good. Waikia maitho thutha wakwa ni urona kwina mihango mingi muno irathie na mbere na umuthe kucerete thiini wa kiganda gia guthondeka njuiri iria ari aitha witu mugithia kuramwo. Umuthe nikuo nguceretie twina madamu wetagwo Susan akorwo agitwira hihi njuiri cithondekagwo na njira ya muthemba uriku, mundu abataragwo ki na uria maundu makoragwo makihana guku mwena wa industrial area kaunti-ini ya Nairobi. Karibu sana Madam Susan thiini wa session ya Inoro TV. Riu ndirenda witamburukie wega nigetha tumenyane nawe na ugitwire maingi makonainie na uthondeki wa njuiri. Maritwa mwakwa ni Susan Mwashige, ndutaga wira na company ya Olivia athondeki njorua a njuiri. Tuthondekaga njuiri mithemba mingi, tuthondekaga weaves, ni tuthondekaga braids na ni tuthondekaga crochets. Koguo ni tukoragwo na kara ciothe, ni turumbuyagia o mundu wothe kuringana na karere urenda, kuringana na kiria urenda, okorwo urenda ya gutubirira, okorwo urenda ya gwituma, ni tukoragwo nacio ciothe. Uhoro wigie njuiri na igwana wa gweta ni mubataraga raw materials ni ukunjira kuria mucigiraga na ningi unjire mutaratara wa gucigira ukoragwo hana atia muno makiria kimbeca na ona kuria mucirutaga. Raw materials citu ciumaga mwena wa Japan na ni tukoragwo tugiteithania na Equity Bank ni undu wa migurire ya material, tondu ni matuteithagia ni undu wa exchange ya mbeca, tondu mostly tukoragwo tugika in dollars na
Equity nĩ mahotete gũtũteithia tondũ me hau nĩ matũteithagia ũrĩa tũgũcicenjia na tũgakorwo twĩna wĩra ũtarĩ mũritũ. Clients, kũrĩa tũkoragwo na clients aja nĩ tũkoragwo na USA, nĩ tũkoragwo na Australia, tũkoragwo na Ethiopia, South Africa na mabũrũri ta Rwanda na Congo. Twamenderia Equity Bank nĩo matũteithagia nĩ ũndũ wa mĩrĩhĩre tondũ customer acio makoragwo na kuja matingĩhota gũka kũrĩha through marĩhaga tu tũmaheaga Equity Bank nigetha mahote kũmacenjeria na Equity Bank nĩo macokaga magatũrĩha. Tũmarĩhaga through FX. Ĩyo nĩ system ya Equity ĩrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao na nigetha twĩke biacara hamwe magatũteithia nigetha customer acio marĩha ĩgakorwo ĩ raithi ithuĩ kuona mbeca icio. Nĩ wagweta njuĩrĩ nyingĩ iria mũkoragwo mũgĩthondeka nĩ ndĩracinyita wega no nĩ ngũrie nyina Njoroge nĩ mũtumia wakwa nĩgetha akorwo akĩndarĩria wega. No nyende rĩu ũrikarikĩre thĩiniĩ mĩthemba ya njuĩrĩ iria mũkoragwo nacio, o mũthemba wa njuĩrĩ na ũrĩa hihi ĩkĩramagwo kũrĩ customer ũrĩa ũrakĩbatara gũkorwo akĩrĩ na style ya mũthemba ta ũcio. Olivia nĩ company ya njuĩrĩ, tũthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ. Tũthondekaga ĩmwe ĩtagwo weaves. Weaves nĩ njuĩrĩ tũthondekaga na nigetha mũndũ atumĩrĩrwo. Nĩ tũthondekaga cia ikoragwo na mĩraihĩre different. Angĩkorwo nĩ ũkwenda nguhĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda ndaihu, nĩ tũkoragwo nacio. Na tena nĩ tũkoragwo na colors itahanaine. Koguo kũringana na nigetha tũkĩte andũ othe mahitaji ma kila mũndũ. Product yake rĩ tũkoragwo nayo nĩ braid. Na braid, he braid ĩmwe twendagia mũno ĩtagwo Rwadis braid. Yũkaga na ũraihu, nĩ kũrĩ ndaihu na nĩ kũrĩ nguhĩ. Na Rwadis braid nĩ ĩkoragwo na kala nyingĩ mũno. Nĩ tũroraga kala cia youth, nĩ tũroraga kala cia atumia na kala cia ciana. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa nginya cukuru cihingĩtwo, nĩ tũkoragwo tũgĩkĩta maũndũ ma ciana na youth mũno na ndũngĩaga. Kala icio twĩna kala almost kala 20 iria tũcagũraga. Koguo na wathiĩ matuka-inĩ mau ũkĩenda fancy color kana fancy rangi ya braid ndũkage kũria Rwadis braid nĩ ũgũciona kũu ciothe. Icio ĩyo ĩngĩ tũkoragwo nayo nĩ Olivia braid. Olivia braid nayo nĩ ũkũmĩona ona kala iria ciothe ũkwenda o matuka-inĩ macio. Na nĩ tũkoragwo na ingĩ ciĩtagwo crochet. Crochet nĩ njuĩrĩ ũthondekeirwo, we no kuoya ũthiĩ he gacindano getagwo crochet nĩkĩo ĩtagwo ũguo. Wathiĩ salonist waku nĩ agũgũtumĩrĩra ĩgaikara tarĩ njuĩrĩ yohetwo no nĩ agũtumĩrĩra nĩ kĩndũ ũgacoka ũtinio ũkĩruta. Koguo difference ya braid na crochet, braid ũratuma njuĩrĩ yaku no crochet ũkoretwo ũgĩtumĩrĩra thĩinĩ wa mũtwe waku no nĩ kĩndũ ũkũruta, no braid nĩ kwambũra ũkambũra. Nĩ twakĩhutia product ciothe na kĩrĩa kĩngĩ no wanja na njĩra ngũrie tondũ we no njuĩrĩ athiaga akohwo, anja nĩ my producer no njuĩrĩ athiaga akohwo, no wende kũmenya rĩu mũtaratara wa gũthondeka ũkoragwo hana atĩa thutha wa kũgĩa na raw material. Okay, raw material yakinya ĩkoragwo ĩ kala ĩmwe. Koguo nĩgetha material ũmĩke ũrĩa he process cigeragĩra na process ĩyo nĩyo twĩtaga mixing. Koguo harĩa tũreka mixing nĩho twĩkagĩra different colors kũringana kala. He chemical ĩkũhũthĩka nĩgetha cimixwo different colors. No ya black ĩrĩmainaga black but he ka process ĩgũthiĩ nĩ ũndũ wa trimming na nĩ ũndũ wa nginya range nĩgetha ĩtinio. He mũndũ ranjĩra haha ngũrie Wairimũ, mũndũ wĩna gacaruni gake no oke hihi aingĩre thĩinĩ wa kambuni yanyu na mũmwenderie njuĩrĩ nĩgetha akambĩrĩrie wĩra, kana hihi mũtaratara wa kwendia thutha wa kũrĩkia gũthondeka ũkoragwo hana atĩa, nĩ large scale, nĩ small scale kana hagĩthiaga atĩa? O kũndũ guothe thĩinĩ wa Kenya nĩ tũkoragwo na distributors aitũ arĩa tũigĩte o taũni o taũni. Rĩu ũngĩthiĩ Nairobi twĩna duka nyingĩ mũno, kũndũ ta Umoja twĩna duka nyingĩ taũni, twĩna Kawangware, twĩna Ngong, twĩna Pipeline, na wathiĩ nginya nja wa Nairobi ta rĩu Mount Kenya nĩ ũgũthiĩ ta Keno ndũkwaga duka itũ, nĩ ũgũthiĩ Embu, nĩ ũgũthiĩ Mwea, na wathiĩ mĩena ĩno ĩngĩ ta Rift Valley nĩ ũgũthiĩ Nakuru, wathiĩ Nyanza, Kisumu,
kũu guothe Bungoma, kũu guothe Western tũtiagĩte njuĩrĩ na tena nginya Coast twĩna customer itũ othe nginya Malindi, koguo gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ wage njuĩrĩ citũ. No nĩ tũkoragwo na marketers all over. Ta rĩu ũngĩtũhũrĩra thimũ twĩre nĩ ũrenda kũhingũra nduka, tũgũgũtũmaga kwĩ marketer witũ ũrĩa agũka akuone na agũtarĩrie ũrĩa twĩkaga. Ona mũndũ wa saluni angĩenda kũgũra, ti atĩ nĩ tũkũmwĩra ndakũgũra, he ũrĩa tũgũgũteithia na must to make sure nĩwona njuĩrĩ icio. He mwanake mwĩnake hau mũrũgamanĩte etagwo Gĩtonga nĩ cameraman, aranjĩra no wende kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ mũndũ nĩgetha ahota gũthondeka njuĩrĩ, rĩu tiga kũrama harĩa saluni-inĩ, ta gũthondeka gũkũ rĩu kĩganda-inĩ kĩanyu, arabatara gũkorwo ena skills cia mũthemba ũrĩkũ, nĩ gũthomera kana athiaga atĩa hau? Wĩra ũyũ ndwendaga gũthomerwo, wĩra ũyũ nĩ experience, ũkaga ũgeka interview, no ũkorwo wĩna ka experience maybe nĩ ũrĩ watuma njuĩrĩ kana nĩ ũrĩ na interest ĩyo. Angĩkorwo wĩna interest ĩyo rĩ, tũtĩkaga tu time tũgakuonia kũringana na section ĩrĩa ũrĩrutaga wĩra na nĩ ũkũnyita. Wanyita tũgakĩona ũrĩa ũreka na tũgagĩkũhe wĩra ũcio. Ndwendaga any experience, no nĩ twendaga at least mũndũ ũkinyĩte form 4 na mũndũ at least ũkũ understand, tondũ technical ti atĩ nĩ mũndũ ũtathomete, nĩ hũthagĩra hakiri nyingĩ. Thĩ nĩ yacenjirie yatuĩkire ta gĩcagi, rĩu andũ matigĩkuaga mbeca kana kuoha ũrĩa ndonaga tene mami akĩoha na mũthia-inĩ wa cuka kana rĩthũ. Hihi inyuĩ mũhũthagĩra njĩra cia mũthemba ũrĩkũ kũhũthia mũhoranĩria wa kĩmbeca kambuni-inĩ ĩno yanyu? Tũhũthagĩra Equity Bank paybill number 247247, ĩyo nĩyo tũheaga customer itũ, na nĩgetha rĩrĩa ũrathiĩ gũ-transfer mbeca ciaku ĩgakorwo ĩ raithi ona kũruta nginya mbeca thimũ-inĩ through Equity ũgatũrĩha. Koguo gũtirĩ gwakorwo na handũ tũrakorwo na ũritũ, tondũ Equity Bank nĩ matũhũthĩirie wĩra ũcio. Na tena ũngĩkorwo na Equity Bank, ũkorwo na account ya Equity Bank, ũgĩ-transfer mbeca ciaku ĩkoragwo ĩ raithi ona ndĩrĩhagio. Koguo nĩ tũhũ na customer itũ nĩ makoragwo makĩ-appreciate mũno, tondũ wamũria ũrĩa akũrĩha ũkamwĩra gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, agĩtara profit ciake nĩ aramenya hau gũtirĩ kĩndũ ararĩhio, na nĩkĩo mũndũ akoragwo biacara-inĩ. Koguo othe nĩ makoragwo makĩ-appreciate Equity, na Equity nĩ makoretwo na ithuĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twahingũrire company ĩno, nĩ makoretwo magĩtũrũmbũiya mwena ũcio na tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na ku-expand our company through Equity. Equity tena nĩ makoragwo matũhete kĩndũ gĩtagwo Easy Biz, ambayo nĩ system ĩtũteithagia nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũrora statements citũ kũringana na customer ũrĩa mararĩha, ĩkoragwo ĩ raithi, no gũ-key in Easy Biz na ũkona. Angĩkorwo customer nĩ arĩhire na nĩ ũrenda kũmenya kana nĩ cingĩrire, ũroraga through Easy Biz. Na tena nĩ tũkoragwo na andũ tũrĩhaga, mbeca iria tũkoragwo tũkĩrĩha, especially fare ya our marketers, our staff, tũhũthagĩra Easy Biz, na nĩ ikoragwo igĩtũnyihĩria wĩra witũ tondũ no gũ-key in na ũgatũma. Nĩ ngatho mũno makĩria Wairimũ, nĩ watũthomithia wega na nĩ twanyita. Rĩrĩa twakũraga tweragwo atĩ njuĩrĩ ithondekagwo na mĩting'o ya mbarathi, no ndakĩmenya ũmũthĩ atĩ itigĩthondekagwo na mĩting'o ya mbarathi, nĩ harĩ kamũtaratara kega na nĩ wĩra mwega mũno mũrakĩruta. Asante sana na mũkinyĩre o hau mũkinyĩire. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩmenya na nĩ wakĩonera ũrĩa Wairimũ marakĩruta wĩra mwega, na nĩ agũtara we wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria saluni ũrĩa ũngĩka, na rĩu nĩ wakĩona ona kũrĩa kana ũrĩa product cia njuĩrĩ ikoragwo igĩthondekwo. Ngwĩciria nĩ wakĩnyita hau. Itanathiĩ mburĩki, hihi ndiĩ kana nĩ ũĩ atĩ biacara ĩno ya ũthondeki wa njuĩrĩ thĩ yothe handũ yarũma ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthondeka ũtonga wa ndora birioni 1.9 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2023. Ndũroĩ, rĩu nĩ wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua, nĩ ndĩracoka oro rĩu, ndũgathiĩ haraya. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, na ndakorwo ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno iria mwakĩndũmĩra harĩa SMS yakwa ya 22488 igũrũ rĩgiĩ wĩra ũcio ũrakĩrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ
wa gwithondeka njuĩrĩ cia gũkĩrama arĩ aithe witũ. Mbere yanyitĩte ũgeni mũgeni witũ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ, nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩa kwa SMS kaitũ getagwo Shiko kũrĩa Naivasha, my cousin geithĩka mũno, na he njamba ĩngĩ ĩtagwo Robert Wamaina, our reporter kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ona inyuĩ mũkĩgeithĩke mũno. Nĩ tũronete ica ikuhĩ riboti ĩrekereirio nĩ bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa onjoria a gĩkĩro kĩnini maremetwo gũkorwo makĩrĩha ngombo na ingĩ makaritũhĩrwo. In fact, riboti ĩroiga atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 gũkinyĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ maremetwo gũkorwo marĩhĩte ngombo, na ũkĩringithania na mwaka mũthiru marĩhĩte gĩcunjĩ kĩa 42, koguo kuona hena ũtiganu wa gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ 100. Ũguo ta kuga atĩ hena gathĩna karĩho gatagatĩ-inĩ ka kuma twakĩambĩrĩria mwaka mweri-inĩ wa Januari nginya haha tũkinyĩte thaa ici. Hihi nĩkĩ kĩratũma andũ aitũ na makĩria onjoria a gĩkĩro kĩnini makomba mbeca makorwo makĩremwo gũcirĩha? Ndĩna ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, akoragwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mbeca na wĩigithia, akorwo agĩtwĩra kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ nĩkĩ kĩrathumbũra onjoria aitũ na ndeto cia mũthemba ta ũcio. Karibu sana ndagĩtarĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Ndũkĩrĩ mũgeni gũkũ, na wakĩigua ũrĩa ndagĩtarĩria na riboti ũrĩa ĩrakiuga 60% nĩ maremirwo kũrĩha ngombo. Nĩkĩ kĩragĩa kĩu kĩndagĩtarĩ? Andũ aitũ anga nĩ maritũhĩirwo mũno, thĩna wĩa? Gĩkiuge o rĩngĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha nĩ ũndũ wa gũgĩcenjania ũgĩ na ngĩthie eroreri othe a Inoro TV harĩa hothe marĩ, na andũ a kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, nĩ njugaga mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ itũra rĩtagwo Gathĩnji. Thank you very much. Gwĩciria ũhoro wa biacara na mathirĩ nĩ tũikarĩte tũkĩwaragia, na nĩguo data kuma the Central Bank na Kenya National Bureau of Statistics ĩrauga to date Kenya kinya June almost 63% ya ahũri a biacara arĩa nini nĩ maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Harĩ kũrĩha thirĩ tũmĩtaga NPL, non performing loans. Kaingĩ tugaga ũngĩona mũndũ ndanarĩha rũni rwake within 90 days, hau nĩho bengi ĩwaga Federal nduna ĩkauga kwĩna thĩna. No ũngĩrora Kenya data ĩrĩa ĩho ya kuga 42% last year matiarĩha, nĩ kuga harĩ na underlying issue, tondũ the industry average nĩ kĩndũ 10%. Nĩ kuga atĩ andũ aingĩ mũno mabiacara matirarĩa maroni. Gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ economy itũ nĩ ĩkoretwo ĩhinyĩrĩkĩte mũno, koguo ũkagĩa na sales nini kana cash flow ĩgakorwo nini. Number 2, the cost of loans, interest rates igathiĩ igũrũ. Na namba 3, tuma harĩ interest rates tũgakiuga nĩ environment ĩrĩa biacara icio irakĩhũrĩrwo. Interest rates kaingĩ ahũri a biacara aya nini makombaga roni kũrĩ arĩa tũgĩta predatory lenders kana arĩa makombithania na apps cia thimũ, na interest rates ciao ikoragwo irĩ igũrũ mũno gũkĩra cia the normal banking sector. No agakorwo na andũ acio mahũraga biacara kaingĩ matikoragwo na collateral kana security ya gũtũma makombe mbeca kũrĩ the mainstream banks, koguo hagakorwo hena thĩna ũcio. However, nĩ ũndũ wa interest rates gũthiĩ igũrũ, tarĩu nĩ iraumire kuma the MPC tũmĩtaga Monetary Policy Committee, nĩ yamuvire na 1 base point kuma 9% to 10.5%. Nĩ kuga rũni ruothe harĩ bengi ciothe nĩgetha rwambĩrĩrie, that is the baseline, atĩ bengi nĩgetha ĩthondeke profit ĩkuongerera kuma hau. Low interest ĩgaĩthiĩ igũrũ, kuga the minimum maybe 4%, gũkiuga no ũrĩire 40.5%. Na nĩ tugaga kaingĩ nĩgetha ũheo rũni nĩ kũroragwo ũrĩa ũrĩhaga rũni rwaku. Angĩkorwo nĩ mũrĩhi mwega no ũhote kũnegotiate na bengi ũheo rũni na interest njega, no angĩkorwo ndũrĩhaga, your credit scoring nĩ njũru, nĩ ũkũrĩha goro. Gĩtũmi kĩngĩ, onakorwo thirikari nĩ ĩraugire ndĩkũhoya birioni 290 kuma thoko domestic borrowing,
nĩ atĩ bengi nyingĩ rĩrĩa interest yathiĩ igũrũ na treasury kana tugaga government liabilities government boards, treasury boards na treasury bill, interest ya treasury bill ĩngĩthiĩ igũrũ nĩ kuga atĩ tarĩu ĩthiĩ about 15%, nĩ kuga atĩ bengi rĩmwe nĩ preferaga gũkombithia thirikari handũ ha gũka harĩ we ĩgatinda ĩgĩkũingata nĩgetha ũkĩrĩhe. Koguo tukagĩa na ĩrĩa tugaga o rĩngĩ the crowding effect. Crowding effect nĩ kuga atĩrĩ thirikari ĩratharana nonjoria thani-inĩ ya kũhoya marũni, koguo ũgakora aingĩ ao matiraheo marũni tondũ bengi nĩyo ĩrahe thirikari, then arĩa mena marũni ma apps tondũ hakĩrĩ ona need ya capitalization ya biacara magoka magakĩ-bridge that gap, magakĩhe andũ kana ahũri a biacara na interest nene. Hustler Fund ngwĩciria nĩonia makiuga atĩ onao marĩ na default rate almost 30%. No ĩrirĩtwo noguo tũraria tondũ hena likelihood atĩ ahũri a biacara aingĩ nĩ makombire Hustler Fund nĩgetha maritae kana marĩhe marũni marĩa mena goro. Koguo default rate ĩgakorwo ĩ igũrũ tondũ mũndũ ũcio akombire Hustler Fund nĩgetha athiĩ arĩhe rũni rũngĩ kana kwenja karima ũthiĩ nĩgetha ũthike kau kangĩ. Ndagĩtarĩ no wagweta tũkĩambĩrĩria hau atĩ arĩa aingĩ mũno na mararemwo nĩ kũrĩha ngombo ici, in fact report ĩrauga atĩ 28% nĩ arĩa makombaga thimũ kũrĩa thimũ-inĩ. Ndikwenda kuga nĩ platform irĩkũ haha ndikĩrĩ haha kũmahũrĩra ndebe. Ndagĩtarĩ, discipline njega nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ũngĩhota gũtũ advice mũndũ ũrakomba mbeca thĩinĩ wa app thimũ-inĩ? Discipline nĩ ĩrĩkũ njega? Na nĩ ndĩramenya andũ aitũ ethĩ mũno haha nĩ megũteithĩka tondũ anga nĩo makeremereirwo mũno. Ndawa ya kũrĩha thirĩ no kũrĩha, however nĩ tugaga ũgĩkomba rũni nĩ tũ-encourageaga andũ mashop around, tukauga rĩmwe no ũthiĩ kũrĩ sacco kana ũthiĩ harĩ group tondũ cost ya rũni nĩ interest rate ĩrĩa ũkũrĩha, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ magĩkombithio interest nene tondũ maugaga o ũrĩa rũni rũrĩ risky noguo rwĩ goro. O ũrĩa ũrakomba kuma the app nĩ kuga the risk ya defaulting ĩ igũrũ mũno, koguo mũndũ no gũkombithia mbeca nake agekĩra mbeca ciake goro nĩgetha ona ũngĩgakĩ default arĩa angĩ marĩhaga hihi ndagagĩthiĩ hathara nene, but the discipline nĩ kũrĩha. No tugaga mbere ya woete rũni shop around wone rũni rũrĩkũ rũkĩrĩ kuo, na ndawa ĩrĩa nene mũno ya gũcũgwo wa rũni nĩ thirikari yume harĩ thoko domestic, tondũ yauma thoko ya domestic rĩ bengi no mũhaka ĩrĩenda gũkombithia mbeca, nĩ kuga the demand na supply. Koguo demand nĩ yanyiha, koguo supply nĩ yaneneha, koguo kũrĩ na mbeca available cia gũkombwo nĩ ahũri a biacara. However idea nĩ you need to shop nĩ rũni rũrĩkũ na ũkoria nĩkĩĩ kĩngĩ. Kaingĩ nĩ tugaga ũkoria ũkera ũrĩa ũragũkombithia akagĩa na disclosure, nĩ njoherera ingĩ irĩkũ ciĩko rũni-inĩ tiga tu ĩrĩa ũrakĩrwo the interest rate. CBK makĩongerera capping rate kuma 9.5% gũthiĩ nginyagia 10.5%. Rĩu ta kuga atĩ hena gĩcunjĩ kĩngĩ kĩgima mongereire, na mũrigo ũcio of course tondũ nĩ ũkĩndaraga maũndũ megiĩ biacara nĩ ũnjĩraga rĩu mũrigo wanakiuma kũrĩ bengi nene ũgĩthiaga rĩu kũrĩ commercial bank gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi nĩ ũreciria thĩna ũyũ rĩu wa gũkuithia mũrigo ũyũ bengi commercial, nacio bengi commercial igakuithia ithuĩ tũragĩthiĩ gũkomba, nĩguo natũcangĩra haha thĩna ũyũ na ripple effect ya thĩna ũyũ harĩ thĩinĩ wa economy itũ mũico wa ũhoro ĩrĩrĩkĩrĩra hana atĩa? Gĩtũmi kĩnene mũno kĩa andũ kũremwo nĩ kũrĩha nĩ cost ya interest rate, na rĩrĩa base point ciathiĩ 10.5% nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo baseline. Bengi ĩgwĩkĩra baida yao hau, o ũrĩa interest rate ĩrathiĩ igũrũ noguo thogora wa rũni ũthiaga ũkĩhaicaga, na nĩho njugire ndauga ũkoraga tondũ interest nĩ yathiĩ igũrũ nayo thirikari nĩ ĩrendia treasury bond
na nĩrendia treasury bills, ũgakora agĩkorwo interest rate ĩ igũrũ harĩ iria tũgĩtaga government liability, na nĩkĩo ũrona kinya thĩ cia nanja US na kũrĩa kũngĩ na Europe, tondũ interest rate yao ĩ igũrũ ya kũgũra government liabilities. Onjorithia rĩrĩa moka kũnjorithia gũkũ kũrĩa mbeca ciao magatiga, tondũ mena return njega in a stable environment gũkĩra gũkũ gwitũ. Kinya ũgakora nĩ twaga kinya ndora, koguo nĩ irarĩ rate ũrĩa interest rate ĩrĩ igũrũ noguo rũni rũthiaga igũrũ. Koguo no mwaka na gwĩcia the plan ya Hustler Fund yarĩ gũ create ĩrĩa twĩtaga financial inclusivity, atĩ mũndũ mũnini wa mũhũri biacara no ahote gũkomba mbeca na interest nini gũkĩra the mainstream banking. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, tũkenaga nĩ tondũ wa gũtwandĩra mahinda maku goka ũgathomithia andũ aitũ, nĩ makenaga mũno. Mũthuri ũrahũrĩire kuma kũrĩa Nyĩrĩ nĩ harĩ tũraririkana rĩtwa rĩake na aranjĩra nĩ akenaga mũno makĩria rĩrĩa ũramera magakombe mbeca gwa sacco kũringana na gĩkĩro. He handũ ũgwetirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ akamenya ethukathukia igoma icoka ciake irakinya harĩ agathiĩ harĩa hagĩrĩire, nĩ ũmakenagia mũno na nĩ ngatho tũkenaga nĩ tondũ wa mahinda maku. Asante sana mũrori ngwĩciria nĩ wakĩigua twagĩthomithio nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu we ũtakĩrĩ ũrarĩha thirĩ waku hanyahanyũka ũrĩkie kũrĩha nĩgetha naguo kuma mwaka ũrĩa ũngĩ ũroka wĩke ũguo ndagĩtarĩ arakwĩra, ũgethima ũkamenya ũkũhota kũrĩha thirĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ, ũkũhota gũkomba bengi, ũkũhota gũkomba gwa sacco, ũkũhota gũkomba thĩinĩ wa app, ũkamba gwĩthima mbere ya ũgĩkombete thirĩ waku. Ũguo ndagĩtarĩ akorwo agĩgĩtũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũngĩ gwĩka mathaa makwa wanja aranjĩra nĩ mathira. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ timu yothe ĩrĩa nyuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Nĩkuo ũmũthĩ kwĩgariũraga mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga my cameraman na mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna my driver na my producer wanja wa gũkũ. Ndĩ na ũndũ ũngĩ gwĩka gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya wĩigithia. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte, ngwĩraga ndĩ mwonjere na Mbembe Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.